Tũgĩthathaũra magathĩti. Thai cio guonetha mwagatigaria ndagĩka 27 ũmũthĩ nĩ mweri 23 mweri-inĩ wa kana nĩ mũthenya wa Thursday tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa mahetwo ũritũ ngathĩti-inĩ ithatũ iria ndĩ nacio marĩa me thĩinĩ wa page 1 ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ roiga most expensive presidency ngathĩti-inĩ kuga roiga presidency ya goro mũno President William Ruto nĩ president wa goro na njĩra ĩtarĩ yonekana bũrũri wa Kenya kuma hĩndĩ ĩrĩa waheirwo wĩyathi haha ngathĩti nĩrarora maũndũ megiĩ ũhũthĩri wa kĩmbeca mbeca iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ wabici ya president kana tuge presidency tondũ presidency gũkoragwo na wabici nyingĩ rungu rwa presidency koguo mbeca iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo wathani-inĩ wa President William Ruto thĩinĩ wa wabici cia presidency mbeca ici nĩ nyingĩ mũno gũtirĩ president wanahũthĩra mbeca gũkĩra President William Ruto na ngathĩti ĩno mũno makĩria ĩgacoka ĩkoiga mbeca iria Uhuru Kenyatta ahũthĩrĩte na mĩaka 10 William Ruto acihũthĩrĩte na mĩaka 3 kũhũthĩra mbeca wega gũcihũthĩra piu iria Uhuru Kenyatta ahũthĩrĩte na mĩaka 10 President William Ruto acihuhĩte na agacihũthĩra na kahinda ka mĩaka 3 nĩgũka gũgũtaria ndeto tũrĩa ratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ya The Standard ĩroiga gĩcanjama oro kĩngĩ chance scandal nĩ ũkũririkana rĩrĩa tũrĩ na mbĩtĩka cia CHAN ciĩtagwo mbĩtĩka cia CHAN 2024 no ici nĩ mbĩtĩka ciacokire gũthakwo mwaka mũhĩtũku wa 2025 no cigĩtagwo CHAN 2024 hĩndĩ ĩno twarĩ na maũndũ maya mothe ma kwĩrorera mbĩtĩka ici cia mũbira wa magũrũ no kwagĩire gĩcanjama kĩngĩ na ngathĩti ũrĩa ĩratarĩria ũhoro wa gĩcanjama ũrĩa mbeca ciacokire kũnengerwo kambuni ya insurance na ici nĩ mbeca nyingĩ mũno nĩ makĩria ma ciringi mirioni 40 kumbe kambuni ĩno ya insurance ĩkĩrĩhwo mbeca ici nĩ kambuni fake nĩ kambuni gũtarĩ nĩ kambuni ĩtarĩ na marũa ma gũtungata ta kambuni ya insurance mbĩtĩka ta ici igĩthiĩ na mbere no mwaka ũko kwĩna insurance no kwĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩkorwo magĩkĩka koguo mendekithia ma CAF nĩ atĩ bũrũri ũrĩa ũrarehe mbĩtĩka cia CHAN ũkorwo woete maũndũ maya ũkamaigĩra insurance na Kenya nĩ yagĩkĩte kaũndũ gaka no nĩ ta gũtagĩire insurance tondũ mbeca ciarĩhirwo kambuni fake na kambuni ĩno yathondeketwo thikũ nyinyi mbere ya maũndũ maya mambereirie koguo gĩkĩ no gĩcanjama kĩngĩ kĩroneka na ndeto nĩ ratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya People Daily why Ruto wants a new political vehicle for 2027 ngathĩti nĩ gũtarĩria ratarĩria ati President William Ruto arenda gũthondeka ngari njerũ ya kũmũkinyia na kũmũhĩtũkia ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 President William Ruto ndarenda ũhoro wa ciama njatũkangu arenda gũcokanĩrĩria kĩama kĩmwe gĩake kĩnene gĩkĩ nĩ kĩama gĩake kĩrĩa gĩgũgĩkorwo na uge wothe kĩama kĩrĩa gĩgũgĩkorwo nĩ ahetwo wĩhokeku wothe akorwo na hinya wothe akorwo ningĩ atĩ ndagetio itĩ nĩ ũndũ wa ciama iria cingĩkorwo cinyitanĩte nake gũthondeka mũngano koguo ndarenda kaũndũ gaka ga kũnyitwo mĩgwate nĩ andũ angĩ arĩa mangĩkorwo makiuga tũrenda gũka gũthondeka mũngano nawe ũguo arenda kĩama kĩmwe gĩake kĩnene kĩrĩa maũndũ mothe megũgĩkorwo magĩikara ũrĩa arenda maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily ngĩambĩrĩria na ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard gĩkĩ gĩcanjama o wa kĩngĩ Oyo nĩguo ũhoro wa mathako kana oyo naguo nĩ ũhoro wa mathako marĩa metagwo ma CHAN kũratuĩka atĩ he ciringi makĩria ma mirioni 42 ciarĩhĩtwo kambuni ya insurance no thĩna nĩ atĩ kambuni ĩno ya insurance ona ĩgĩũka kũheo kandarathi ĩno nĩ kambuni ĩtarĩ license ndĩarĩ na marũa ma gũkorwo ĩkĩheana ũtungata wa insurance ũhoro gathũka mũno tondũ maratathi makuma kũrĩ insurance regulator o ũndũ ũmwe na rekondi cia bengi ciothe nĩ cionanĩtie atĩ kambuni ĩno yathondeketwo oro ciumia nini tu mbere ya mbĩtĩka ici cia CHAN kwambĩrĩria koguo gaka nĩ kaũndũ kamenyekete ĩno nĩ ta kambuni yathondekirwo nĩgetha ĩcoke gũtuĩka nĩ yaikĩrio mbeca ici nĩ mũndũ wa thĩinĩ wakorirwo hihi nĩ ena ũmenyo wa maũndũ marĩa megũgĩkorwo magĩkĩka magathondeka kambuni ĩno na kambuni yathondekwo nĩgetha ĩcoke yaikĩrio mbeca ici ciothe no kambuni ĩno kũratuĩka gũtirĩ mũndũ wa mĩũĩ ona gĩũka kũneo kandarathi ĩno kambuni ĩno yandĩkithĩtio ciumia nini mũno mbere ya mbĩtĩka cia CHAN nĩgetha ĩcoke gũikĩrio mbeca ici tũraria ũhoro wacio na kĩũria kĩrĩa gĩkĩrĩ haha no wekĩrire mbeca ici mũhuko tondũ nĩma ici nĩ mbeca ciarĩirwo reke ngũhe ũhoro ũyũ wega mbĩtĩka ici ciĩtagwo cia CHAN cia 2024 no ciacokire gũthakwo mwaka wa 2025 ici nĩ mbĩtĩka ciekagĩrwo bũrũri wa Kenya Uganda na Tanzania no rĩu kwĩna ciũria nditũ ciĩgiĩ ũkinyanĩru wa Kenya wa kũrehe mbĩtĩka ta ici ona kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno kĩroka nĩ gĩkĩ kaĩ mbĩtĩka ici ciekirwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya gũtarĩ na cover ya insurance ta ũrĩa mendekithia ma CAF makoragwo matarĩirie ũndũ ũyũ rĩu nĩ ũkoretwo wĩ mbere ya kamĩtĩ ya kũhũrana na ciĩko cia ngũkumio kamĩtĩ ya IECC na gĩkĩ nĩ kĩroneka nĩ gĩcanjama oro kĩngĩ gĩa gũcambithia bũrũri wa Kenya
icanjama nä cingä muno bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ tũkoretwo tũkiugua maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo nĩgetha mbeca ihingĩtwo na irio tau na gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kĩroneka gĩacoretwo nĩgetha mbeca icoke gũtuĩka nĩ ciacembio na mbeca ciĩkĩrio kambuni gũtarĩ nĩgetha mbeca ici icoke ciĩkĩrwo mĩhuko ya andũ na ithio nacio. Maratathi na marũa kuma rũhonge rwa rũmbũiya wa insurance nĩ rwĩtagwo Insurance Regulatory Authority, na maratathi mothe ma procurement marĩa meho nĩ maronania atĩ kambuni gũtarĩ ya insurance nĩ yarĩhirwo makĩria ma ciringi mirioni 42. Kambuni ĩno tũroiga gũtiarĩ nĩ kambuni hatarĩ, tondũ kwa insurance ĩno nĩ kambuni ĩtoĩkaine na kũratuĩka nginya ndĩarĩ na marũa ma gũgĩkorwo ĩgĩtungata ta kambuni ya insurance. Ngathĩti ĩno nĩ yonete maratathi ma marĩhi maya marĩa mena nginya mĩhũri ya bengi ĩtagwo ya Ecobank, na maya nĩ maratathi maroneka atĩ nĩ maratathi marũmbũĩtio na magatuĩka process kũrĩ mweri-inĩ wa kanana mwaka wa 2025. Maratathi makonania atĩ mbeca icio ciatũmĩtwo thaa 9 na ndagĩka 8. Mbeca ciatũmĩtwo kana ciatũmĩirwo kambuni ĩtagwo Riskwell Insurance Brokers, na ĩno nĩ kambuni yarĩ na account thĩinĩ wa bengi ĩtagwo First Community Bank. Timing ĩno ya mweri-inĩ wa kanana nĩ ũndũ wa bata mũno. Mũthenya ũguo nĩguo mbĩtĩka cia chance yambagĩrĩria, na hĩndĩ ĩno nĩguo Kenya yambagĩrĩria mbĩtĩka ici, na Kenya yathakaga na bũrũri wa DRC. Maya nĩ mathako mathakagĩrwo kĩharo gĩa Kasarani gũkũ Nairobi. Kĩrĩndĩ nĩ kĩyumĩrĩtie na njĩra nene mũno gũgĩkorwo makiugĩrĩria timu ya mũciĩ ya Harambee Stars, na gĩkĩ kĩũndũ nĩ gĩacokete gũtangathwo gwatuĩka tigiti ciothe nĩ ciagũrĩtwo cikagũrwo ciothe ciarĩ sold out. No andũ arĩa angĩ macũthĩrĩirie mbĩtĩka ici cia CHAN he andũ monete ha kũrĩra. Mũthenya oro ũcio mbĩtĩka ciambagĩrĩria nĩguo ciringi makĩria ma mirioni 42 ciatũmirwo kuma akaunti-inĩ ya kĩama kĩa mũbira gũkũ bũrũri-inĩ FKF nginyagia akaunti ya kambuni ĩno nĩ yeragwo nĩ ya insurance. No kumbe ona kambuni ĩno ĩgĩtũmĩrwo mbeca ici ciothe ndiarĩ na marũa ma gũgĩkorwo ĩkĩheana ũtungata wa insurance. Ciumia igĩrĩ thiru kuri mugwanja mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ wa 2026, rũhonge rwa Insurance Regulatory nĩ rũrandĩkĩte marũa gũkindĩra ndeto ĩno wega. IRA nĩ roigĩte kambuni ĩno ya Riskwell mwaka ũyũ wa 2025 hĩndĩ ĩno yarĩhagwo atĩ ona ndĩarĩ na marũa ma gũgĩkorwo ĩkĩheana ũtungata wa insurance. Watho wa Kenya ugĩte atĩ gwĩtua nĩ ũraruta wĩra wa insurance ũtarĩ na marũa nĩ mahĩtia, na ningĩ watho ũyũ no ũkoretwo ũkiuga atĩ kũrĩa kambuni ta ĩno ĩtarĩ na marũa ma kũheana ũtungata wa insurance nĩ mahĩtia, kwanja nĩ mahĩtia marĩa metagwo criminal. Marũa ma CAF kuri mabũrũri ma kũrehe mbĩtĩka ici cia CHAN nĩ moigĩte wega atĩ no nginya kĩama kĩa mũbira kũrĩa mbĩtĩka ici igũgĩkorwo igĩthakĩrwo. Kĩama kĩu gĩkorwo gĩkĩoya insurance, na ĩno nĩ insurance ya kũrũgamĩrĩra mogwati marĩa mangiumĩra hĩndĩ ĩrĩa mbĩtĩka ici iragĩthiĩ na mbere. Ũguo bũrũri wa Kenya woyaga insurance ya kũrũgamĩrĩra mbĩtĩka ici tondũ no ciathakagĩrwo bũrũri-inĩ wa Kenya ta ũrĩa CAF ĩkĩendekithĩtie. Ũguo haha tondũ FKF nĩ yakĩrĩhĩte mbeca, na yarĩhĩte mbeca kũrĩ kambuni ya insurance gũtarĩ yarĩhĩte kambuni fake, nĩ ta kũronania mbĩtĩka cia CHAN iria ciathakĩrwo bũrũri-inĩ wa Kenya ciathire na mbere gũtarĩ na cover ya insurance. Maratathi mangĩ ngathĩti ĩno ĩnamo nĩ monanĩtie wega atĩ kambuni cia insurance nĩ ciĩkĩtie mahoya nĩgetha ihoe wĩra ũyũ. Ici kambuni ciĩkĩtie mahoya ma kũheo wĩra ũyũ wa insurance cia gũkava maũndũ maya mothe megiĩ CHAN. Hena kambuni ĩretwo ta Full Insurance, hena kambuni ya Old Mutual, o ũndũ ũmwe na kambuni ya Britam. Quotation ya Britam nĩ ĩroneka nĩyo yarĩ thĩ mũno tondũ Britam moigaga no marute wĩra ũyũ na ciringi mirioni 29 turuma ĩmwe. Kambuni icio ciothe nĩ ciacokire gũikio nja na kandarathi ĩgĩcoka kũheo kambuni ĩno ndĩragweta kambuni ĩtagwo Riskwell. Kambuni ĩno ndĩroiga nĩ kambuni yarĩ fake tondũ na ndĩarĩ na marũa ma gũkorwo ĩgĩtungata ta kambuni ya insurance. Na kũratuĩka wĩra ũrĩa Britam yoigĩte no ĩrute na ciringi ta mirioni 29 wacokire kuheanwo kuri kambuni fake no gĩcoka kuongererwo mbeca ũkĩheanwo na ciringi mirioni 42. No na mũno kambuni ĩno ya Riskwell kũratuĩka yaheirwo wĩra ĩtaikĩtie marũa ma kũhoya wĩra ũyũ. Koguo ĩno nĩ kambuni yaheirwo kandarathi ona ĩtaikĩtie mahoya ma gũgĩkorwo nĩ kwenda kũruta wĩra ũyũ. Kambuni iria ciĩkĩtie mahoya ma kũruta wĩra ũyũ nĩ ndoiga nĩ kambuni ĩno ya Old Mutual, kambuni ĩtagwo ta Full, o ũndũ ũmwe na kambuni ya Britam. Ĩno ya Riskwell gũtirĩ hĩndĩ yaikĩtie application makiuga no mende kũruta wĩra ũyũ. Rĩu kĩũria kĩ haha ũrĩa kambuni ĩtaikĩtie ihoya yacokire gũtuĩka nĩ yaheo wĩra na mbeca ciongerereka kuma harĩa Britam moigaga no marute na ciringi mirioni 29, mirioni ciacoka kuongererwo ciakinya ciringi mirioni 42 na makĩria. Kĩũndũ gĩkĩ ngathĩti ĩno raiga no kĩũndũ kĩrĩ kĩriga. No rĩu ningĩ ndeto ici igĩthiĩ na mbere kwenjerwo gũkoimbũka atĩ ũmwe wa shareholders anene a kambuni ĩno ĩretwo Riskwell, ũyũ nĩ mũndũ ũroneka nĩ mũndũ wa nyũmba na abithaa mũnene wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ, kĩama kĩa FKF. No gũgĩkorwo nĩkĩo kambuni ĩno yathondeketwo ndagĩka-inĩ cia mũthia, no gũgĩkorwo nĩkĩo kambuni ĩno ĩtaikĩtie mahoya ma kũruta wĩra ũyũ yacokire gũtuĩka nĩ yaikĩrio mbeca na mbeca ciongererwo ciakinya makĩria ma ciringi mirioni 42. Ndeto ĩno yothe nĩ ndeto ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Kenya gũkoretwo na icanjama na gĩkĩ no gĩcanjama
oro kenge kia oria maundu magikoretwo magitwarithio nigetha mbeca irio tau ngithie na mbere na ngathiti ino riu kiama kia UDA nigitikirite gikoiganima kwina mathina manene thiini wa ngwataniro ya makoretwo nayo na kiama kia ODM na UDA getikira ikoiganima kwina ngarari nyingi ciegie mutaratara wa zoning no ucio toguo nduria wina ngucanirio magetikira makoiga kwi maundu mangi maingi matari maraiguithanirio kana hihi maundu mangi magikoretwo me mangarari. Chairman wa kiama kia UDA tago Cecily Barire ni arigire muungano wa UDA na ODM wina ngarari ni magetikira na agacoka koiga ni marageria gucitwithania na miario no kwa ihinda riri akoiga ati gutiri undu oro no mwokinyanirio ni arigire atongoria a thiini a ciama ici ni megwikorwo makiunanira njung'wa nigetha marore kana maundu maya mothe ni megwikorwo makiariririo na nigetha ngucanio ici icoke gutuika ni ciehera. No riri ni rita ria mbere UDA iretikira ati ni magwithina munene thiini wa ngwataniro ria makoretwo makigeria gutura na kiama giki kia ODM thutha wa kuona wendi wao wa ndiganiro ya iti kuria mena hinya muno ino niyo itagwo zoning thutha wa kuona wendi wao ndurahingio ni moigite riu mena mubango wa kurugamia ahuraniri thiini wa ite ciothe makoiga nginya giti kia president ni magagikorwo marugamitie mundu makambiriria o giti kiria kia haria iguru macokete thi nginyagia giti kia MCA. ODM riu no yambiriirie kuga ati ni gwikorwo ikihaririria ni undu wa ithurano cia mwaka wa 2027 mbere uririkane aya ni andu maraigaga mega ikorwo mena ngwataniro na magathie hamwe na president William Ruto na manyitane na mathondeke thirikari no riu maundu makoneka ni mathiete na mbere na gutura maroiga ni marebanga ni undu wa ithurano ici cia mwaka wa 2027 na maroiga marebanga kwina zoning kana gutari. ODM no yambiriirie riu ningi gukirira Secretary General wa kiama kia UDA witagwo Hassan Omar na makoiga uyu niwe umwe ukoretwo ukihiriria bara na ngucanio iria ikoretwo igithie na mbere na nginya magakinya handu makoiga ni abatie gukorwo akiherio gitiine giki nigetha ngwataniro ino yonekane kana ni guthie na mbere na kugacira ihinda-ini o riu. Kwina kiama kiaru kiandikithitio kiria riu kirakuruhanio na mwahure witagwo Walida Mwananchi ni mwaho ukoretwo wi wa aregani kiama-ini kia ODM. Kwina kiama kiaru kiandikithitio ni giacoka gutuika kirakuruhanio na mwaho uyu. Kiama giki kiretwo People's Renaissance Movement kana PRM na riu ni kuratuika ati ni kiama kia 93 guko bururi-ini gia giuteti. Ni kuratuika ati MP wa Saboti witagwo Caleb Amisi ni wandikithitie kiama giki ni kiama riu kina nginyagia mawabici no yo Amisi ni akoretwo akionekana wabici-ini iria iracoka gutuika ni cia kiama giki. Gatheti no nayo ni roiga ni ronete ngari cikoretwo na marangi Walida Mwananchi gicenjio marangi na ici ni ngari iracenjagirio marangi nja wa wabici ya registrar wa ciama cia guteti. Wabici cikoragwo kuna mwena wa Westlands na maya ni maundu maronekanire magikika o hindi ria kiama giki kieru kiratuikaga ati ni kiandikithio hindi ria marakoragwo makiamukira certificate. Afitha kiama giki makiria ni maroigite ati giki ni kiama kia yuthi na matanya ma kiama giki ni kurehe mogaruruku thiini wa mwathanire bururi-ini wa Kenya na makoiga maundu matikoretwo memega koguo marenda guthondeka maundu maria matakoretwo memega na turi hau. Mung'ethaniro uria witagwo wa United Alternative Government muthenya wa ira ni maraniriire maandamano manene maria magagikorwo magikika mweri-ini wa gatandatu mwaka uyu na makoiga ati itanya ria mirurungano iyo ni guthinikiria President William Ruto nigetha akorwo akirumbuia mateta maria makoretwo me maingi ma muingi. Atongoria aya ni marari hamwe na Rigathi wa Gachagua, Kalonzo Musyoka, Justin Muturi na Eugene Wamalwa ni marigite ni marenda uhoro wa ngarama nene ya muturire urumbuio na hani maragwetire thogora wa iguru wa maguta na mariga no kuri na mateta mangi megie tohoro wa uheani wa ivadi na maroiga no kuri na mateta megie kamiti ya ithurano kamiti ya IEBC. Atongoria aya mararagia mekore mwena wa Kitui na maroiga ati matiriatietie maandamano mbere yo no ni megwikorwo magitie maandamano na maandamano maria megwitie megukorwo manene gukira uria maandamano manakorwo mahana bururi-ini wa Kenya. Kalonzo ni aregete CEO munyitiriri kuria kwa IEBC witagwo Moses Damasonkuri ati abatie gukorwo agiukiriria gitegeke vio ehere na atige wira uyu na aracoka kuga ni muru gukira Hussein Majan Hussein uria wiriga gutiga wira. Kalonzo no arigite Kenya kana Kenya ni manogetio ni President William Ruto ni undu wa gukorwo maigereirwo magoti maritu maria matumite andu mahana tari ahoi maria matumite andu matuike athini. Ogwo ni arerire muingi wa bururi wa Kenya wihariririe na woe kura nigetha wigatithie President William Ruto na omwigatithie gia biu gwikinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027. Tueno ya mung'ethaniro kuria mwena wa Ikamba-ini iretwo kombo wa Kenya na muthenya wa muthi timu ino neguthie na mbere na gutuikania kuria Ikamba-ini ni meguthie Kitui Central ni meguthie Kitui South na makirikia kuria mwena wa Kitui makoro makiingira kuria Gicowa-ini na ni gutithia gicoka ni tuguthie na mbere na kumulika maria me ngathiti-ini rucini ruru. Ngathiti ya The Standard gathie na mbere na ngathiti ino
Rĩu ministry ya gĩthomo nĩ yugĩte na ĩgetekĩra nĩ maĩna nditine nĩguo kanĩ ũtũmi wa mbeca cia kũrũgamĩrĩra arutwo maũndũ-inĩ megiĩ kĩmathomo kana iria ciĩtagwo cia capitation. PS wa gĩthomo kĩa mũthingi gĩtagwo Julius Bitok nĩ etĩkĩrĩte akauga nĩma gĩkĩro gĩa capitation nĩ kũnyihio kĩnyihĩtio kuma harĩa Uhuru Kenyatta atigĩte mbeca ici ciringi 22,000. Aroiga mbeca ici nĩ igwĩte na igacoka kũrũgamĩrĩra ciringi 15,000 na agacoka akauga ministry ĩgũithĩtie mbeca ici tondũ atĩ nĩma ministry ndĩkoretwo ĩna mbeca. PS aroiga atĩ makoretwo magĩtia mbeca cia kũigana no hĩndĩ ĩrĩa mbeca ciagayo magakora maheo mbeca itaiganĩte, koguo gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ mangĩgĩka no gũthiĩ na mbere na kũnyihia mbeca cia gĩthomo. Capitation ĩgakorwo no kũnyihĩra nyiha. Kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo gĩthinĩkĩrĩirie mathukuru maingĩ. Arimũ anene nĩ makoretwo makiuga ũhoro wa mathĩna marĩa makoretwo thĩinĩ wa thukuru cia mũingĩ na mũrigo ũrĩa mũnene ũkoretwo ũgĩcokerio aciari. Rĩu thirikari ĩgetĩkĩra nĩma atĩ maũndũ maya matikoretwo magĩthiĩ ũrĩa mabangĩtwo kana ũrĩa meragwo mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ. PS aroiga kwĩna thĩna na agetĩkĩra nginya mathukuru nĩma kwĩna thĩna nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca na akoiga mbeca cia gĩthomo nĩ inyihĩtio na mbeca iria ministry ĩkoragwo ĩkĩamũkĩra ici mbeca ti njiganu. PS nĩ kwari araragia mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya park no nĩ aracokire gũcokereria bunge mahĩtia mothe. Aroiga MPs nĩo makoragwo makĩhĩtũkia budget na aroiga mangĩenda no makorwo makĩongerera mbeca cia gĩthomo. Araheana mũhiano, aroiga nĩ makoretwo makĩongerera budget ya maũndũ ma kĩjeshi, maũndũ ma military makoretwo makĩongererwo mbeca. Aramoria mũrarega kuongerera mbeca cia gĩthomo nĩkĩ, na hau PS nĩ arakĩaria matondũ budget yothe hetũkagĩrio kũrĩa bunge, koguo angĩkorwo mbeca cia gĩthomo nĩ ithiĩte na mbere na kũnyiha MPs matingĩũranwo na maũndũ maya. Aya nĩo ahĩtũkia a budget. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya The Standard. Rĩu ndũmĩrĩri cia mũcemanio mwakanu, mũcemanio wa TSC na union cia arimũ nĩ ũndũ wa maũndũ na mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire arimũ megiĩ SHA. Ici ndũmĩrĩri nĩ ciumĩrĩte. Mũcemanio ũyũ nĩ mũcemanio ũrekĩkĩte mũthenya wa ira, na hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ abithaa union cia Nati na Kuppet othe nĩ maroigĩte ũrĩa arimũ makoretwo makĩona ruo o kuma hĩndĩ ĩrĩa mathamĩirio ũtungata-inĩ wa SHA, na atĩ nĩ gũkoretwo na maheni maingĩ ona tondũ kĩrĩa merĩirwo tikĩo makoretwo makĩamũkĩra. Maroiga mathire SHA merĩirwo maũndũ mega, maũndũ mathaka, maũndũ manene, no nĩ macokete kũmenya macio mothe marĩ maũndũ ma maheni. Nĩ kumbũkĩte atĩ SHA ndĩkoretwo ĩkĩheana ũtungata wa ũrigiti wa fertility na gũtikoretwo na cover ĩrĩa ĩtagwo ya last expense hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩirwo agĩcoka gũtuĩka nĩ ahurũka. Kaveo ndĩkoretwo ĩho, na atĩ ona ũrigiti wa arimũ hĩndĩ ĩrĩa marenda kũrigitwo nja wa bũrũri wa Kenya maũndũ macio mothe marĩ ma maheni. O union nĩ ĩroiga atĩ thibitarĩ nginya nyingĩ kũratuĩka meragwo nĩ mekũheo ũrigiti hĩndĩ kana iria maheagĩrwo ũrigiti hĩndĩ marĩ na cover ya Minet. Rĩu thibitarĩ ici nĩ cieheretio list-inĩ ya thibitarĩ kũrĩa mangĩgĩteng'era marigitwo rungu rwa SHA. Nĩkĩo arimũ maroigĩte no makorwo makĩigamĩra othe, nĩ maroigĩte nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ mũgomo mũnene hĩndĩ ĩrĩa thukuru igũgĩkorwo igĩcoka kwambĩrĩria tamu ya kerĩ. Nĩ kiumia tũrorete. Arimũ no maroiga atĩ ũrigiti wa SHA ona kũrĩa ũkoragwo ũkĩheanĩrwo, ũyũ nĩ ũrigiti ũkoragwo ũkĩgucĩria mũno ũngĩkaheanĩrwo rũtha. Ũririkane ũtanarigitwo nĩ hambaga kũheanĩrwo rũtha nĩgetha ũrigitwo, koguo pre-authorization nĩyo ĩratuĩka nĩ ĩgucagia mũno. Rĩngĩ ũgatinda wĩ mũrwaru wetereire nginyagia mathaa matatũ ũtarĩ ũraheanĩrwo rũtha rwa ũrigiti, na atĩ rĩu arimũ kũratuĩka no mathire tũthibitarĩ twa ikĩro cia thĩ, tondũ thibitarĩ iria mathiaga mena cover ya Minet cia gĩkĩro kĩa igũrũ icio ciothe nĩ thibitarĩ itarĩ thibitarĩ-inĩ iria cibatiĩ gũkorwo ikĩmarigita rungu rwa SHA. Thibitarĩ imwe ona nĩ kũrega ikoretwo ikĩrega ũtungata wa SHA, na mũno kũratuĩka thibitarĩ cikoretwo ikĩrega kwamũkĩra ũtungata wa SHA tondũ na maheana ũtungata rungu rwa SHA nĩ makoragwo makĩmenya mbeca ici ciahota kwaga gũcokio. Mbere arimũ merĩtwo atĩ no makorwo makĩamũkĩra ũrigiti thĩinĩ wa thibitarĩ 9,000, no maya marĩ maheni. Kũratuĩka haha thibitarĩ iria mangĩhota gũkorwo makĩamũkĩra ũrigiti nĩ thibitarĩ ta 200 peke yake. Guoka nĩ outpatient, arimũ kũratuĩka no makorirwo makĩrĩhĩrwo ciringi 1,200 nĩ SHA. Na kũratuĩka wacoka rũcio warĩhĩrwo ũmũthĩ wacoka ta rũcio SHA ĩkarega gũkũrĩhĩra, koguo ningĩ angĩgĩkorwo nĩ maũndũ ma kũrũmanĩrĩria thibitarĩ no ũthire we thutha wa gũikara mũno wathiĩ mũthenya ũyũ ũngĩrũmanĩrĩire ũgacoka gũtuĩka ũrerĩhĩra kuma mũhuko-inĩ waku. Mũcemanio ũcio nĩ ũragĩcokire gũkinyanĩra maũndũ ma bata. Mũcemanio nĩ ũrakinyanĩirie atĩ ũtungata wa fertility hamwe na ũtungata ũrĩa wĩtagwo wa IVF ũracoka gũtuĩka nĩ wacokio. Arimũ marerwo atĩ nĩ megũcokerio ũrigiti hĩndĩ ĩrĩa mangĩrigitĩrwo nja wa bũrũri wa Kenya, amwe nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ bũrũri-inĩ wa India. Nĩ marerirwo atĩ nĩ macokerio cover ĩno ndagweta ya last expense kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Koguo arimũ rĩu ningĩ makiuma mũcemanio ũcio wa mũthenya wa ira maraumire mena gĩkeno na maraima makĩinaga makiugaga SHA nĩ njega, o kwagĩra nĩ njega piũ. Koguo reke tuone kana maũndũ nĩ megũgĩkorwo marĩ mega kũringana na mũcemanio ũcio wa mũthenya wa ira. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard, rũgano rũkũhutia hihi andũ amwe
kuria andu mekwaga toro ni undu wa rugano ruru. Kambuni iria nene muno thiini wa thĩ guoka ni uthondeki wa mibira ya condom riu ni yugite ati ni kuongerera mathogora maya na gikiro gia 30% kana makiria, na maroiga ona mekuongerera bei ni undu wa mbara iria ikoretwo igithii na mbere na Iran. Mbara ino ni irahutia andu na njira nyingi. Kambuni ino itagwo Carex ni kambuni ya kuria bururi wa Malaysia ni ithondekaga condom makiria ma milioni 5 ro mwaka, no riu na maroiga ati ona icio itiraigana iragurwo muno na mathondeka mibira itagwo Trojan no mathondeka mibira itagwo Durex. Thaa icio gukura tuika kwina unyihu wikuo munene muno wa mibira ino ya kodoshe aya agethondekagwo kuratuika na indo iria ciumaga maguta-ini, koguo maguta to magari. Ngathĩti ya Daily Nation rugano rwa page 1. Gutire presidency ĩrĩa yakorwo ĩrĩ goro muno na ĩrĩa yakorwo ĩna ũhũthĩri mũnene wa mbeca kuma hĩndĩ ĩrĩa Kenya yaheirwo wĩyathi gũkĩra President William Ruto. Nĩ president wa goro muno, nĩ kuronania atĩ mbeca iria President William Ruto egũkorwo ahũthĩrĩte gũgĩkinya mũthia wa June nĩ egũkorwo ahũthĩrĩte makĩria ma ciringi bilioni 100. Ũyũ nĩ ũhithũrania wa controller wa budget, report iria ciumĩte kũrĩa Treasury o ũndũ ũmwe na report cia Auditor General, na nĩ kuroneka atĩ mĩaka ĩtakinyĩte na William Ruto ahũthĩrĩte makĩria ma ciringi bilioni 88 irorete bilioni 89. Uhuru miaka 10 ahũthĩrĩte 89.9 billion. Kairĩnĩ ka mĩaka ĩna William Ruto ahũthĩrĩte 88.8 billion. Koguo nĩ gũkinya arakinyia mbeca iria Uhuru ahũthĩrĩte na mĩaka 10 we acihũthĩrĩte na mĩaka ĩna. Icio mbeca nĩcio ahũthĩrĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto aingĩrire wabici-inĩ. Tukiaria uhoro wa presidency turani uhoro wa mbeca iria huthikite thini wa wabici ya president iria huthikite kuria State House. Mbeca ici no cio ihuthikite wabici-inĩ ya deputy president, wabici yake ĩrĩ thini wa presidency o homwe na mbeca iria kuri huthikite thini wa wabici ya minister munene. Mbeca cia mahuthiro ma Uhuru Kenyatta kuratuika ha itiratarwo mbeca iria ciatwaragwo ũramati-inĩ wa Nairobi. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũririkana nĩguo kwarĩ na rũhonge rwetagwo rwa Nairobi Metropolitan Services. Hĩndĩ ĩyo NMS nĩ yaheagwo mbeca kũhĩtũkĩra wabici ya president Uhuru Kenyatta, na ici nĩ mbeca iria ciahũthĩkaga na maũndũ megiĩ waki wa thibitarĩ na waki wa barabara gũkũ Nairobi. Na tayari President William Ruto nĩ ekĩte kĩũndũ gĩkĩ magakĩa na agreement teno na Governor Johnson Sakaja, na mbeca ici turagweta ũhoro wacio ciringi bilioni 100 itiratarwo mbeca iria ingĩkorwo nĩ igĩikio mũbango-inĩ ta ũyũ. Ũguo ici ciringi bilioni 100 tũraria ya ũhoro wa presidency ĩrĩ nyika kuma mwaka wa 2022 mũthia-inĩ gũkinyĩria mwaka wa 2023 mathabu magatarwo nginya rĩu. Gaka nĩ kaũndũ karonania ũrĩa President William Ruto ahũthĩrĩte makĩria ma ciringi bilioni 88. Hakuhĩ mbeca ici ciothe tũraria ihuthĩkĩte kũrĩa State House, icio ingĩ ihuthĩkĩte wabici-inĩ ya president kũrĩa gũkoretwo na mĩthabara ĩtathiraga. State House nĩ gũkoretwo na mĩthabara, koguo hakuhĩ mbeca gĩkĩro kĩnene mbeca ici ihuthĩkĩire kũrĩa State House. Ũndũ ũyũ nĩ ũronania wĩtag extravagance, andũ gũikara megangarĩte ona ndetagũtarĩ thĩna. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania mwegangaro mũnene na mahũthĩro manene ma mbeca. Tũgĩkinya mweri-inĩ wa June kũratuĩka mahũthĩro ma kĩmbeca ma President William Ruto ma mĩaka ĩna megwĩkorwo me mahũthĩro ma Uhuru Kenyatta ma mĩaka 10. Gũtirĩ president wanahũthĩra mbeca nyingĩ ũguo President William Ruto nĩ kũhũthĩra wega, na maya nĩ mahũthĩro manene mahana tarĩ mbeca irakĩrĩrio na mwaki. Ngĩrĩkia na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Wathani wa speaker wa bunge ati MPs marekia andũ ao wĩra nĩgetha makorwo nĩo mekuoya ibandĩ cia andũ macoke gũtuĩka atĩ nĩo mareheanaga ibandĩ. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩtuthũrĩte igagayo nene mũno oma na gũkoneka ũhoro wa ũheani wa ibandĩ wahota gũkorwo ũgĩthogwo nĩ mwendo wa gĩsiasa. Andũ aingĩ nĩ maroiga mwerekera ũyũ wa Wetangula atĩ nĩ mwerekera wa wagi wa kĩharĩro kana hihi no kaũndũ ka wara karakungio, tondũ MPs ũririkane nĩ andũ mena bata mũno na mĩtaratara ya gĩthurano, na gĩbandĩ nĩ gĩkorwo gĩa gĩbata tondũ ndũngĩgĩthurano ũtarĩ na gĩbandĩ, na mahota gũkorwo magĩthoga ũhoro ũyũ wa ũheani wa ibandĩ nĩgetha megure gĩsiasa. MPs nĩ makoragwo moĩ kũrĩa manyitagwo mbaru mũno, nĩ moĩ kũrĩa matakaheo kura, nĩ moĩ maũndũ maya mothe, na haha no mahũthĩre maũndũ megiĩ ibandĩ gũkorwo makĩagithia andũ amwe hinya wa gũgathurana. Wera andũ magakorwo maneba-inĩ matuĩke atĩ rĩu nĩo me wĩra-inĩ wa ũheani wa ibandĩ, wamera magĩre ibandĩ na mere andũ mathiĩ moe ibandĩ maheane matwarage kũrĩa andũ mangĩtũra metereire ibandĩ. Maũndũ macio mothe nĩ marehete thĩna mũno, tondũ MPs aya no magagĩkorwo makĩenda gũthurwo, ibandĩ nĩcio ikamathura, na hihi ona MPs amwe nĩ maramenya matigakorwo magĩcoka. Ndeto icio ciothe nĩ iratario nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Thaa ĩmwe.